Mwiroreri wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngoyo ni twacokereire ro ringi muthenya wa muthi na ndina mwihoko ati Ngai ni akumenyerera ni akuigite wega. Umuthi ndina mugeni unjereire, ndina mutungatiri, ndina muhunjia na niwe urenda gutuhe kiugo, niwe urenda gutwaririe atwire uria Ngai aramwarire iguru rigie bururi tondu nie ni njui Ngai aragiria ndungata ciake. Na tutana munyita ugeni ni ndirakwihana gitio witikire gucia kuleki na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngoyo na wona weka uguo ri Ngai witu ni kurathima. Mutikireke tukinyite mugeni witu ugeni umuthi etagwo Pastor Lea atuhe ndumiriri atugeithie na atwire uria Ngai amutungatite iguru rigie bururi witu. Karibu sana mutungati. Asante sana. Yes. Kwa sababu ya siku ya leo. Yeah. Ekejaria na Gikuyu nindikiendete muno ona korwo njiarirwo Miru ninyendete Gikuyu muno na nikio nyendete kwaria makiria. Maritwa makwa ni mwerwa ni moigwa na ni mwerwa gitagwo Pastor Lea ni muhonoku ndahonokire ndikairitu ka miaka 23 o itahikite ndi kwa mami na gwitu guciarwo ni Miru nikuo ndahonokeire ngimenya Ngai makiria. Ono muthi uyu ndire ndatigana na Ngai wakwa uria utumite nginye hau nginyite. Ndimucokeretie ngatho na nithiete na mbere kumucokeria ngatho ni undu wa mawiko make maria akoretwo anjikire na maria akoretwo anyitite na guoko gwake. So gukorwo unyititwo ni Ngai na guoko gwake ni undu very important, ni undu ndukagwa ndugacoka na thutha. Reke njokererie undu munini njuge ndina undu umwe wa bururi Ngai aikaraga akinjaragiria ni uria itaronaga na time ama nyone nafasi ya kuona tondu uyu undu wa muthi wa gukorwo ino ni miracle, big miracle from God niguo nguhota kuga kuona kiama kinene kumania kiri Ngai hote kwaraniria na bururi itu andu manjigwe na manyone mamenye ati wina Ngai thiini waku. Ngai akoragwo agikwaragiria anytime. Nie ni njariirio ni njikaraga ngiaragirio maundu ma bururi ngarigwo ngwika atia ngwambiriria atia. Indi muthenya wa umuthi Ngai ni aringite kiama ta kiria aringiire ciana cia Israeli indi ira makoragwo mai Misiri. Ngai akimaringira ciama agituma mundungata yetagwo Moses. Riria Musa atumirwo akimanyita na guoko gwake mathiete magikora rui runene rwetagwo Red Sea. Nimoririe tugwika atia, tukuna atia, tuthie rugongo ruria rungi. Ngai nioririe Moses ni kiuri nakio. Moses akimwira ndina ruthanju moko-ini makwa. Moses akirwo ni Ngai ta igathi kuri rugono ru ndirenda kuga mumenye na mwerewe. Moses riria igire ruthanju thi njira ikionekana na mai makiganika. Njira ni yonekire ya guthie rugongo ruria rungi. Ciana cia Israeli ni ciaumire Misiri na igithie ikiringa iria itune na igikinya Kanani. Na ni ndirenda kumwira muthenya wa umuthi ndi ndungateretwo Pastor Lea kuri njira kuonekana ya bururi itu niguo mwathani arauga kuri njira irio ya kuonekana na ni mukuma mathina-ini na ni tukuringa Red Sea na ni tugukinya Kanani ni undu wa wega wa Ngai na ni undu wa witikio. Ndirenda kuga ati undu ungi Zakaria 1 kwambiriria 1 irenda gutwira atiriri namba 3 niho kwambiriria. Basi umwambie Bwana wa majeshi asema hivi, nirudieni mimi asema Bwana. Iyo ni Zakaria 1 kwambiriria 3. Ngai aratwira tumucokere ringi, tucoke maguru-ini ma Ngai. Ono tuku niguo aranjitire kindu thaa 6:30 aranjariria aranjira ukira uhoe. Andu ni mehitie muno bururi uyu tucokerere Ngai ringi na twamucokerera ringi oguo kirikaniro kirauga Zakaria 1:3 tumucokerere Ngai o ringi tucoke maguru-ini ma Ngai o ringi niagutuigwa niaguturekera tondu ni mehia twinamo maingi, twina mehia maingi. Ona tungatiri ungithoma Zakaria umithome yothe ona tungatiri marerwo kuriho mahititie njira. Hau mahititie njira macokere Ngai. Ndoka kumwira inyue bururi yothe muranjigwa muranyona nie ndungata ya Ngai ndauga message ya Ngai andu macokerere Ngai
na nikio rona maundu maingihite magukorwo ikune nyinge muno ciroka na njira iriku ndirenda kuthie na kirikaniro ni twatigire maundu maria mama maitu mekaga igongona iria mekaga maundu maria mekaga mababa maitu maguka maitu mekaga undu wa imani ni makoragwo mena imani nene ithuĩ rĩu nĩ tũigĩte imani itũ thĩ tutire na mwĩhoko tumenye atiriri ati Ngai ni ahotaga tutire na imani ĩrĩ igũrũ tumenye atiriri ati Ngai gũtire ũndũ atahotaga ndoka kũmwĩra atiriri Ngai ni ahotaga na harĩa gũtarĩ njĩra Ngai ni atemaga njĩra na harĩa gũkoragwo gũtarĩ na njĩra ĩhinganĩte ũngĩta Mwathani na mana ukweri njĩra nĩonekaga rĩu tũcokere Ngai nĩguo Ngai aratwĩra tũmũcokere na nĩ ndamwĩra harĩa ĩrauga nĩ ndamwĩra Zakari 1 kwambĩrĩria igũrũ 2 na 3 ũikũrũke yothe ũmĩthome nĩ gũkũha rũgono rwega tũcokerere Ngai o ta ũrĩa maithe maitũ matũraga mehokete kiugo kĩa Ngai na ithuĩ tũcokerere Ngai tũhane ta maithe maitũ nĩguo erenda gũtwĩra na nĩguo eratwĩra ĩgacoka ĩkauga ahunjia o kĩrĩkanĩro kĩu tu bado maumĩte mamerete pembe reke njarie biũ itaretigĩra mamerete pembe nĩ kuga matirĩ na mwĩhoko ũrakinyanĩra amwe mararia ũndũ ũtarĩ wama angĩ makaria ũndũ wama rĩu aya matararia ũndũ wama nĩo marerwo nĩ mamerete pembe kuna pembe sinamea juu yao tondu matiraria ukweli wa ukweli mararia ũrĩa ũtagĩrĩte Ngai nĩ ararega Ngai nĩ aregete na nĩho aranjĩrire aranjĩta ũtukũ aranjĩra ũkĩra ndungata yakwa nĩngũgũtũma na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrarĩria bũrũri yothe ũrĩa ũranyona ũrĩa ũranjigua mũmenye atĩrĩrĩ nĩtũhĩtĩtie njĩra rĩu tũrũgame njĩra-inĩ ya mana ya ukweli tũtũrĩre Ngai na tũrũgame na Ngai nĩ agũtũtongoria turudie Jehova na he ataturudia nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga nĩ ndamwĩra rĩngĩ Zakaria 1 kwambĩrĩria 2 ũikũrũkanie nayo tũcokerere Ngai nake nĩ agũtũcokerera tũcokerere Ngai nake nĩ agũtũrathima bunga tũmũcokerere tũhere na twahera Ngai witũ nĩ agũtũrathima haya maũndũ ma bũrũri namo turerwo nĩ twĩhĩtĩtie njĩra o rĩngĩ njokere nĩ ũndũ before mbere-inĩ tũrĩ anini ka tũrĩ airĩtu maiga rĩrĩa twamenyire bũrũri tũkĩmenya maũndũ ma kũvũti tũkĩmenya maũndũ ma nene aya wabarume mbere abarume matiarumagwo ona kĩrĩkanĩro kĩrauga Mĩthali 21 nĩguo erauga ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo ĩrĩ hamwe na Ngai ndirenda kũmwĩra arĩa mekaga ũguo mamenye nĩ mathiaga kĩnyume na bũrũri nĩ mathiaga kĩnyume na mĩtũrĩre ĩyo nĩ Mĩthali 21 ĩrauga ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo ĩrĩ hakuhĩ mũno na Ngai na maũndũ ma mũthamaki mothe nĩ ta mũberethi wa maĩ ũrĩa ũkoragwo ndeto iria mũthamaki arauga Ngai akoragwo arĩ hamwe na mũthamaki haleluya Bwana Yesu asifiwe nĩguo ndĩrenda kũmwĩra mũgakoragwo mũkĩmenyaga ona rĩrĩa ũraruma mũthamaki akorwo arĩ na mehia marĩkũ kana nĩ ũramona kana ndũramona rĩrĩa ũraruma mũthamaki ũmenye ona igũrũ ndukoherwo rĩ kana rĩ nĩguo kĩrĩkanĩro kiugaga Bwana Yesu asifiwe ndukoherwo rĩ kana rĩ nĩ ũndũ reke njoke for example wĩna mũciari nyũmba worĩ mwana wĩna ithe haha wĩna maitũguo haha ndũngĩhota kũruma mamiguo ũngĩruma mamiguo ndũkarekerwo rĩ kana rĩ kĩu gĩkoragwo kĩrumi already ũrũme mũciari wa mũthuri ndũkarekerwo rĩ kana rĩ nĩguo kĩrĩkanĩro kĩrauga nginya tene na tene kĩu gĩgatuĩka kĩrumi igũrũ rĩa mũtũrĩre waku kĩrĩ ciana ciaku kĩrĩ njiarwa ciaku generation icio nginya 4 so andũ makĩruma mũthamaki mũndũ ageciria rĩa kerĩ nĩ atĩ ndĩrenda kuga nĩ atĩ ndĩrauga tondũ mũthamaki gĩkĩrĩkanĩro reke njokererie harĩa kĩrauga Mĩthali 21 nĩho erauga ngoro ya mũthamaki ĩkoragwo ĩrĩ hakuhĩ na Ngai rĩrĩa rĩu ũraruma mũthamaki akorwo nĩ araria ũru akorwo nĩ areka maũndũ matarĩ mega ndũbataire we kũhana tora mũruma aca
ubataire kumuhoera ahota gukorwo kuri undu uria uingirite thiini wake ataramenya undu uria uratuma ahitane ataramenya ubataire kumuhoera ngamuhoera uria ungi akamuhoera na mahoya ni marutaga nginya njoka irima-ini mahoya ni marutaga nginya mundu irima-ini mahoya ni marutaga ta ithuĩ tũhoyanagira kuruta ndaimono ici reke njarie undu ucio ni matumaga mundu akauma hanene na agacokerera Ngai so tutigate andu ni matige kuruma muthamaki ni mamuhoere ona ni niguo ndirerirwo ni Ngai ni matige kumuruma ni mamuhoere na rui ni rugucoka gukaro ringi mamuhoe uguo haria gutari na njira ni kuoneka o ta uria ciana cia Isiraeli magite njira na baada ya gutumirwo ndungata tawe wetagwo Moses njira ikioneka na kiurio Musa nikiuri nakio akimwira ndina ruthanju akirwo akiiga thi njira ikionekana haria gutari na njira ikionekana na makiringa itura ria Kanani ona korwo thu ciao ni cia maumite thutha maigukinya mwena wa Kanani makihugura makiona thu ciao ni cimaumite thutha Jehova akimuria niki uri nakio akimwira ndina ruthanju akirwo iga thi ringi hakirwo iga thi mai magicokanirira thu icio igikuira gatagati ka mai iria ciaturaga cimaumite thutha iria ciaturaga cimanyahirite iria ciaturaga cimathendetie Ngai akimanina ariwe mwene so ndirenda kuga ata mutungatiri Pastor Lea ndirenda kuga andu ni mahoere ndungata ya Ngai ni mamuhoere biu na mahoya maku na makwa na mori ongi ni magutuma mai macoke mukaro ringi thiini wa riitwa ria Jesu Kristo macio ni mahoya makwa ndi ndungata toria Ngai anjariirie na ni ndamwira haria maundu mari ndamwira ni Ezekieli 1 kuanzia igiri uthome yothe tutikahane tatungatiri matari na ugi tutikahane bururi uyu totari na ugi nitugie na ugi na turumirire uria Ngai aratwira tondu twarumirira uria Ngai aratwira njira ni kuoneka niguo ndirenda kuga mahoya makwa na Ngai ni agwika undu wa magegania macio ni mahoya makwa ndi mutungatiri umuthi ndauga onwa ni andu aingi manyone na maigue sauti iria Ngai araria matikauge ati Ngai ndararia Ngai ni araria na ni araigua so maria mothe tukwira Ngai witu ni agutuigua maria mothe tukwira Ngai ni agututeithia na ni tuguthie hanene ni undu wa Mwathani na ni tukurathimwo ni undu wa Mwathani na ni tukwambarario ni undu wa Mwathani vunga tu tunyitanire bururi itu andu ananja aria maranjigua tunyitanire tuhoere bururi itu tumeige mahoya-ini na matwameiga mahoya-ini ni kuhona ndiraria ma ni kuhona niguo Ngai anjirite ni kuhona iyo ugonjwa ni kindu kinini ki maitho ma Ngai tondu iretwo ni ka ugonjwa karia Saitani ahurunjite ni ugonjwa Ngai ahurunjite na ahurunjire kila moja ona ahunjia aya ni maikeirie ugonjwa uyu wa kwaria uru wa kumenana wa kwariria aria angi uru wa kuruma aria angi rekeni ndimwire ahunjia ona ungikorwo mundu aitiriirio maguta ma gacuku kana matawa ucio mwecimu ona ningugite kanitha-ini rucini ukamwecimu ni undu kiu ni kirumi kuma kwa Ngai undu ungi ni njokererie ringi munene witu president witu aheo gitio giake biu na mumuhoere biu aheo gitio na bururi ni kuhona aheo gitio na ni tukurathimwo aheo gitio ni tukwambarario aheo gitio ona ciana citu ni ikugaruka na ni ikuhonoka thiini wa riitwa ria Jesu Kristo ni undu tondu uri muciari ubataire kurutana mwana waku ukamwira njira iyo ti njega ugacoka ukamwira kurumana ti kwega ugacoka ukamwira wathie na njira iyo ti njega so ona ithuĩ tũrĩ aciari ona tũrĩ ahunjia nĩ tũbataire kũrutana ciana ici na ũrĩa tũkũmarutana nĩ makũigua na nĩ makũhonoka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Niĩ ndĩrenda ciana citũ tũgacihoyagĩra anytime kwa kila wakati, ugakoragwo
tukihoera ciana citu tondu nacio itire na ugi. Rekeni ndimwire ugi umaga iguru kiri Ngai, na no nginya hoye ugi ona wori muhunjia ukahoya ugi kiri Ngai, ukamuria thiete kuhunjiria kondo ciaku, thiete kuhunjia makanitha-ini, thiete kuga atia, Mwathani agakuhe ugi. Ona ithuĩ tũrĩ ahunjia tũheagwo ugi, ona wori muciari nyũmba yaku ukahoyaga ugi ukiarĩria ciana ciaku, na nĩ makũhona na nĩ magũikara wega. Ona mĩtugo ĩno mekaga Ngai nĩ akũmehereria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩguo ndĩrahoya mahoya makwa ndĩ mũtungatĩri Pastor Lea, ndĩrauga ciana citũ nĩ ikũhona na itikũrũa rĩngĩ na itigatware maandamano rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke Ngai amahonie tu ngoro tondũ Ngai nĩwe wamombire na nĩ amoĩ. Kuma Jeremaya, reke njoke kĩrĩkanĩro-inĩ rĩngĩ, Jeremaya 1 kwambĩrĩria 4 na 5 ikũrũkĩte yugaga o before ũkĩũmbwo we ũingĩre nda ya maitũguo nĩ ndakũĩ, ona ũkiuma nda ya maitũguo ngĩcoka ngĩgũtheria. So Jeremaya before aingĩre nda ya nyina, Ngai nĩoĩ agatuĩka ndungata ya Ngai, na Ngai nĩoĩ akatũra kũrathima harĩa arĩmũtũmaga, ĩgatuĩka o harĩa arathiĩ nĩ arĩrathimaga bũrũri. Na ithuĩ tũtũmĩtwo kama Jeremaya tondũ Ngai nĩ atũĩ one day one time nĩ tũgatuĩka ahunjia. Ngai nĩoĩ one day one time agatũtheria kenda twarĩria bũrũri, twarĩria andũ a gĩkundi kĩa andũ, twathiĩ harĩa tũraria nĩ marĩtũiguaga, nĩ ũndũ kwa sababu before uingie tumbo la mama yako Jehova alikuwa anakujua. Na rĩrĩa waumire mĩeri ĩrĩa ĩthiraga 9 Ngai akĩmenya reke ngũtherie, agĩtheria Jeremaya. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũtherio mĩtugo ĩrĩa tũreka ĩtarakenia Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai atũtherie na twehererie mĩtugo ĩno, tũtige kũrũa na bũrũri na tũtige kũrũa na arĩa marĩ kuo na tũtige kũrũa na mũnene witũ wa bũrũri, tũmũhoere tu na Ngai nĩ akũhonia bũrũri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen, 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 amen. Thikĩrĩria nĩ wathikĩrĩria ndũmĩrĩri ya Pastor Lea na arauga kiugo kĩa Ngai kĩrauga tũcokerere Ngai, tũcoke magomano-inĩ ma njĩra, tũmenye nĩ kũ twahĩtĩirie. Na wona twacoka magomano-inĩ ma njĩra, Ngai arauga nĩ mwĩhokeku mũno, nĩ egũtuohera mehia maitũ. Koguo nĩ ngũmũhoya nĩ tũcokerere, ndungata Ngai nĩ arekereria kiugo tũcokerere njĩra cia Ngai. Koguo nĩ tũramenya kũrĩa twahĩtĩirie makinya ta Kenyans, nĩ tũramenya kũrĩa twahĩtĩirie makinya ta bũrũri wa Kenya. Koguo tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩaria-rĩ, tũcigĩcokerere njĩra cia Ngai nĩgetha tũhote kũigua nginya ũrĩa Ngai arenda kwaria na ithuĩ. Tondũ ũngĩkorwo umĩte nja ya Ngai, ũngĩkorwo umĩte njĩra-inĩ cia Ngai, ona kiugo kĩngĩrekererio ndũngĩhota gũkĩnyita na ndũngĩgĩthikĩrĩria. Koguo-rĩ, reke tũcoke magomano-inĩ ma njĩra, tũmenye kũrĩa twahĩtĩirie, kũmenye kũrĩa twatereire mbaũ, na Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ egũtuohera mehia maitũ. Tũtitigĩte kũrehe Pastor Lea, gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria, nĩ ngũmũrehe maita maingĩ tondũ arĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ iria Ngai aramũhe, na nĩ wega gũtĩa maguta marĩa marĩ igũrũ rĩake. Koguo arekereria ndũmĩrĩri-rĩ, niĩ ndũmĩrĩri nĩ ndĩmaheaga. Pastor Lea, mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra-rĩ, angĩgũkinyĩra atĩa? Arĩnginyĩra gĩkĩ nĩ kĩgongona Ngai atũhete, gĩtikarĩte mũno, nĩ hĩndĩ twĩna mĩeri 7 Ngai onire nĩ kwagĩrĩte na akĩona kweri nĩ anyamũrĩte na tũkĩona kĩgongona haha Deacon College, tũhakaine na Deacon College. Ona mona nĩ kanini ũũ, Ngai nĩ atũrathimĩte, tũhoeire andũ gũkũ, andũ nĩ monete ciama, angĩ makona mawĩra gũkũ. Nĩ tũhoeire nginya mũndũ ũrarĩ na cancer na arahona, nĩguo nĩ ngeneire Ngai. Kũrĩ ũngĩ nake ũrahoeirwo, tũramũhoeire haha atararia. Reke ndute testimony ĩyo ĩramenyekana, ndĩramenya nyina harĩa arĩ nĩ okaga gũkũ, nĩ mũcirika wakwa. Kana aheirwo kana aragatũragia Kiambu Hospital. Kana kau gatiaririe kuma from mĩaka 3, gatiaririe rĩngĩ kaina 10 years, na nĩ arakarehire haha ona gatininĩte mweri. Ndakahoerire the first round, gakĩambĩrĩria kwaria, second round, third round, rĩu kararia ta gacuku. Haleluya. Rĩu nĩ ngeneire Ngai nĩ ũndũ wa mawĩko make, na ndirenda kwĩgatha. Mũciari ũcio nĩ ũrĩa atarĩ haha, kana kau nĩ kangĩoka haha mũkone kana kuma mĩaka 3 gatiaragia, but from now nĩ kana kararia na nyina nĩ akenete mũno.
kangi karare na kiria ya kansa nyondo-ini reke ngwire ni kahonete niko karaugire karithambagia kigongona giki ni undu wa kwamukira kuhonio kumania na kigongona giki. So Ngai ni mwega, ni mwihokeku na niekite undu wa magegania. Ungi nake reke njaria ukweli wa ukweli, ona nyina nake twinake guku kanitha-ini ino. Muiritu ucio arari na thina ya HIV na ni muhonu thiini wa riitwa ria Jesu Kristo. So ningenerete Ngai na ngera Ngai urogoco urambarario tondu ti mawiko makwa, ti mawiko makwa, ni mawiko ma Ngai. O ta uria kirikaniro Isaia 61 nio ngumathomeire nayo ikauga atiriri Roho Mutheru agitumwo iguru riaku nie na nie ngikwamura ta ndungata yakwa ngiguitiriria maguta gicoka ngigutuma ngikwira ndakwira umagara twara kiugo giakwa na urekereria kiugo kimwe tu. Haleluya. Kiu nikio kibataire kurekererio wi ndungata ya Ngai. Kiu Jehova gwite ndagutuma toka nenda nimekutuma uachirie neno moja tu na wabirekereria kiugo kimwe kimoyo na kina hinya na wina imani thiini waku na ni ndina imani ta mutungatiri umenye kuhonio kuri kuo. Ara matoi kwina kuhonio ni undu wa mawiko ma Ngai, kwina kuhonio ni undu wa Jehova na gutiri undu uremaga Ngai nginya uriku. Funga tu, simama imara, simama imara, Jehova atakutetea. Urugame, Ngai niagukwaririria. So guku nitwonete mawiko ma Ngai. Ona ungi we cia mami wakwa arari na kansa kuguru, anyuaga muno kansa kuguru haha ni muhonu na ngamuitire ngamwamura. Riu ni muhunjia wakwa aretwo Stephen Wambugu, ni muhunjia wakwa nari na kuguru kwari na kansa, Ngai yake muhonia. Mutimia wa ibete giki kitagwo Ngaita ndagika imwe namba nituraheana ni riri ni kanyamu gaka ndona ndigathira riri ngathira mwaki ngora oguo tukoragwo twibangite ithui twibangite muno twathira koya kaniko gathira ni tukubangana ni tukubangana utaka umutungatiri kawiri nako wako uta ule wako ego atakaruta onyenderei video na irathi na mbere twendere hau atigira riu ndi kurikia turarikia tondu ni yahitukie ndagika riu ndirenda kuga kanitha ino itu Ngai ni atwikirite kiheo kia magegania kirahonia andu marahona biu mangicudia kweri Yesu anaweza na ni muweza. So ndukauge Ngai gutiri undu atahotaga, Ngai ni ahotaga ona ngikorwo maundu maimbite kama milima umenye akataga kiu kirima na gigatuika tambarari ni undu wa Mwathani. So ndirenda kuga ati andu aitu aria maranyona aria maranjigua Ngai ni ekaga na Ngai ni ahonanagia na Ngai ni arathimanaga. So maundu ma bururi andu mahoere na nitukuhona bururi ino itu ya Kenya thiini wa riitwa ria Jesu Kristo. Uguo niguo ndirenda kuga andu ni makuhona ni undu wa imani tu na kutii sauti ya Ngai. Tucoke magoma-ino-ini ringi haria twahitiirie njira, tucoke ringi na tutikainue twane ta tureyukiriria ati we ni urahota, we ni uramenya. Asa ndukauga uguo, kira kina bata niturugame twi thiini wa Ngai niguo kirikaniro kirauga Johana Mtakatifu 15 arithianagia ari thiini na ithuĩ ari thiini witu na ithuĩ turi thiini wake na twatwarana uguo na Ngai witu tondu ari thiini witu na ithuĩ turi thiini wake nituguthie hanene na nitugutoria na nitukuhona na nitugufaulu na bururi witu nikuhona ni undu wa Mwathani Jesu. Amen. Namba ya simu japeana ndi namba 2 cia thimu
kwa kiria Facebook, kwa YouTube ikoragwo iri 0762 80 69 59. Iyo ni namba igiri. Iyo nayo 0704 75 7059. Nigucokereria ringi ya mbere 0762 80 69 59. Iyo ni ya Airtel. Ya Safaricom 0704 75 7059. Iyo niyo namba yakwa ĩrĩa hũthagĩra kwa kĩra Facebook, kwa YouTube, na kwa YouTube njĩtagwo Pastor Grace Muthoni. Ũguo nĩguo ndĩtĩte. Rĩtwa rĩa Grace rĩaumire kĩrĩ Ngai, rĩrĩa anjĩtire narĩo, na nĩ rĩtwa njendete mũno nĩ ũndũ anjĩtire akĩnjĩra your Grace, ngĩmenya rĩu ndĩna Grace nene, na no yo yatũma mũthenya ũmũthĩ mũnyone, mũnjigue, mũigue ũrĩa ndĩraria, mũigue ũrĩa twaragia gũkũ, na mũcoke mũigue gũkũ kwĩna kũhorania. Kanca nĩ irahonio gũkũ, mathĩna mothe Ngai nĩ areheria nĩ ũndũ tu wa gwĩtĩkia na imani twĩnayo nĩ ũndũ wa Mwathani. Amen. Thank you mũno. Karibu sana muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Gogo. Ni wathikiriria ndumiriri yarekerio muthenya wa umuthi, na ni ndiramenya ni ukuminyita, na ni ndiramenya ni ugutengera, na kiugo kia Ngai ni kiario, na kiugo kia Ngai gikorwo kirimwe hindi ciothe. Kwa wathikiriria kiugo kia Ngai ugitie, ona ndukende gutia uria wakirekeria kiugo kia Ngai, no kitie kiugo kia Ngai na wone kiugo giki ni gugwikira maundu manene. Kwa ino umuthi tugukinyia hau. Mutikarigane ni gushare, kulike na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Gogo. Tutitigite kurehe Pastor Lea, no tukumurehe maita maingi muno. Namba yake ya thimu ni ngumikira ungenda kumukinyira. Ni ahoyagira andu, ungikorwo murwaru, ungikorwo wina gathina karaguthumbura muhurire thimu ni mukwaraniria nake. No ngikorwo tondu ni hindi araka kigongona, ungikorwo Ngai no akuhute no wende kumuteithia, namba yake hau, ungimutumira uteithio waku ri, Ngai no akurathime. Muthenya wa muthi Ngai akurathime muno na gwike wega. Reke tuonane mahinda mangi. Shalom, shalom, shalom. Amen.